Mudavadi ari icera-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Lamu kũrugũria tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Na rĩrĩ Akenya marakaya nĩ ũndũ wa mũrigo mũritũ wa magoti ũrĩa marathiĩ na mbere kũgathĩkĩrwo nĩ thirikari. Mudavadi ateteire thirikari akiuga ndĩrĩ mũgũnda ũngĩ ĩrĩmaga gũtwarithia bũrũri na mbere tiga gũkomba kana gwĩtia mũingĩ magoti na to Kenya ika. Na serikali zote ulimwenguni wana labda tu njia mbili ama tatu za kupata pesa kama serikali. Moja huwa ushuru na ya pili huwa hali ya debt. Nĩ mĩario mũtongoria wa NARC Kenya ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa Azimio Martha Karua areganĩte nayo, akiuga thirikari nĩ huhumĩte mũingĩ makĩria. Mongerere igoti nginya gũgatuĩka wendia irio iria ũkũrĩtie mũgũnda wambe onengere thirikari gĩcunjĩ kĩa 5% mbere ona ya kũrĩha bataraitha wakobire, mbere ona ya kũgũrĩra mwana waku gĩa kũrĩa. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, no ũyũ tuĩkĩte njabĩ kĩũmbĩrĩre tũrĩmage tũkĩmũnengagira na gũtĩ kĩndũ tũrona. Thengia ya moritũ ma kĩmũhuko marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri, rũhonge rwa ungania wa magoti KRA mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna rũtanyĩte kuongania ciringi tiririoni 2.7 na mwaka ũkĩte kwanjĩrĩria mweri wa mũgwanja rũtanyĩte kuongania magoti ma makĩria ma ciringi tiririoni 3, na ũguo nĩ kuga thirikari ndĩraregeria kamba. Kwa hivyo sisi kama wa Kenya, we are not different. Ni lazima tutumie rasilimali zetu, watu wapate nafasi kubwa, na serikali ikipata nafasi ikiwa ya county government ama nini, they raise revenue. Turouga tũrĩ anogu nĩ kuongererwa igoti rĩa gũtuna mĩgongo gũtena ũndũ tũrona thirikari ĩgĩtwĩkĩra. Turouga korwa maratwĩra thibitarĩ nĩ bure tũtekũrĩba, korwa ciana citũ irathoma itekũrĩba fees, mongerere taxes. Tũngĩrouga nĩ twamenya mbia icu nĩ cirathomithia ciana kana ikathondeka thibitarĩ. Kwanjĩrĩria mweri wa mũgwanja noguo ningĩ mũingĩ wothe wa bũrũri ũkuongererwo magoti ma kũrũgamĩrĩra mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHIF. O rĩrĩ thirikari ĩratindĩka watho wa kũrenga andũ othe bũrũri-inĩ igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, na kũratuĩka magoti mangĩ maingĩ marĩ njĩra kũhetũkĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024 ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũharĩrio nĩ ministry ya kĩgĩna mbere ya ũtemanĩtio bunge-inĩ mweri ũkĩte wa kana. Twakwĩra maũndũ aya mothe no tũratara na tũrakwĩra nĩ tũgũkwĩra ciigana nĩ cieka atĩa nĩ ciigana, na twĩna binya ũrĩa tũbetwo nĩ katiba wa kũregana na maũndũ acio ũrenda matagĩrĩire. It will be both a little bit difficult kwa upande wa taxation, but later the results become better tukitumia hizo pesa vizuri.